Gavana wa Laikipia Muriithi na mbuto ya Jubilee matafanĩtie kambĩini cia kuha mũingĩ gũkamathura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte, makiuga nĩ monanĩtie ũhoti na wendi wa gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Rĩu ũrĩa tũrakĩũria arĩa tũracindana nao rĩ, ĩtekerai kambĩini ici cikorwo cirĩ cia cera, ti cia gũtinda mũkĩrumana, tondũ honestly rĩ, rĩu no gĩgĩtuĩka champion ya irumi rĩ, mawĩra ma airetu aya nĩ moneka. Ithuĩ na andũ a Laikipia West tũkũnini kũrũgama na one voice, one people. Kama unapenda maendeleo usichague kiongozi ako hapa. Oho, Gavana Muriithi okĩrĩire batuni ya kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩa augĩte kwaga mwerekera na ũguo kũria Akenya gũteanĩria ciĩranĩro ciayo na kũnyita mbaru mĩto ya Raila Odinga ũrĩa augĩte arĩ na kĩoneki gĩa kũrohora mĩeke ya mawĩra na ũtonga wa bũrũri. Sisi tuko na nia, tuko na ujuzi na tuko na uwezo wa kusaidia hawa wanabiashara wote. Basi tuunganeni mkono watu wa Aljabe ili tutengeneze uchumi wetu kwa njia hiyo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Kiunjuri atwarĩte kambĩini ciake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo Waithaka Kĩrĩka hamwe na ateti angĩ arĩa megiritanĩtie na kĩama kĩu hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Maũndũ marĩa mũraria mathĩna manyu ma gũkũ Chamatarĩ, maũndũ marĩa megũkũ ma gĩthaka gĩkĩ kĩanyu rĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩmona tiga nĩ inyuĩ. No arĩa tũkinyĩte rĩ, twaneana ciama ciothe nĩ atongoria. Arĩa me mwena ũyũ marauga kĩrĩa makaheo, arĩa me mwena ũyũ ũngĩ marauga kĩrĩa makaheo. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo akai andũ aya mũtikanathire rũrĩrĩ rũrũ, akai andũ aya. Mwaigua ndamwĩra? Kiunjuri ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyita mbaru William Ruto gũtuĩka president wa gatano na oho kũmoria magathura atongoria marĩ na kĩoneki. Na tondũ no kwĩririthia mũrerigithia inyuĩ rĩ, na niĩ Mwangi wa Kĩũnjuri ndaugire ngũmũhe ũhoro, ndĩmũhe ũhoro tondũ mũngĩkora mũriũ ũkorera tũngaga wa ndũgũ nĩ mũkauga kwarĩ mũndũ ũmwe etagwo Mwangi wa Kĩũnjuri. Twathikĩrĩirie arĩa Chamata tũkĩrekereire ciumĩrĩre mwena ũyũ ikimĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Maugĩte harĩ bata wa gũthura atongoria arĩa marĩkinyĩrĩkaga na marĩhũranagĩra matanya ma mũingĩ. Ngiriboteri Noro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.